JJ 254 Gettinder's finest. Oh yes, muda tutwarithia na kindu twitaga the gospel time. Hii ni nyimbo thaka cia ainetu a nyimbo cia kugoca mwathani. Oh yes. Arikenarwa mundu gwitwo Dennis Mutara. O kereria gite kia Murungu thia ikara hau utiwagire ari angi. Ona yo rio mutwirwo. Ni tondu ino nayo ethiro ni koragwo igaruruku muno. Ni gwitha ukwarimukana. Yes. Na guku mbere ukahana taruku gwina thutha. Tondu riu no riu ati taru by the way. Can you imagine by the way tariu kwi mundu ikaraga eno ndoi Wanyita ni oi yes taita imagine the situation ya riri ya kwanyu kwanyu gicagi mwena your brothers yes and your sisters me hau ona rigona matikaraga kou wanyita haya muthea waku niwe ocio netwo ni guka koguo ni athonga niguo wanyita mamu anyu nake niwe ocio netwo ni cucu waku koguo ni akatia ni athonga riu ni mwatigwo you and your brothers yes wanyita ni nyu mwe hau imagine your brother ngikaro gwetereire be ukwe nigetha gatunya ciana cia kwigai oyo agua ogagore nigetha oekiria kiria we watigirwo ni baba wanyu aturanire na giake ko giake giothe exactly ciana cia mutumia waku na ciana ciaku maherithio ameherie imagine yes na mundu cia kiraga tu ona ria mwathie mucie by the way ona ndia kiraga ri gagwira atiri ukaigwa igatiri na ni mwega ni gukai na ni twakena tukenete muno na nguga ati ndukibange muthenya mba ithe uri guka na family turi akaburi ke haria yes wanyita aragweteta guka nigetha rore karoga hego ya ngure ikaire no rore aria nyama nigetha amberie gwikira mathabu ungithie tari na you are a real brother yes mundu wanyu guciaranirwo na kureranirwo na gukuranira you can imagine turari horo wa outsider turari neighbor turari uhoro wa mundu wanyu you can imagine akirite oguo ni avangaga ninge ni your brother oria munini kana your brother oria mukuru ni akiraga kaiga atiriri kagunda gaga ituri tondu twari ithatha turi na baba ni ekire wega iyo ni atonirio mundu wako hari akiaka mundu ena kanuthu kaika hena nuthu ika hau yes akira kauragia tiri na meciria make nithu no enge akata ingio yari na ithe ni ndiagia na ika na nigetha nje ndura mundu angeherio uyu mutumia ni kunjigua ni kunyona nyonaga exactly na imagine by the way ni akinyaga ringi ugathiaga mbere yes we urenda gari ange makue owe ociare ndongwe we ogakua na ndari undu agwika aza no kiundu gioka we no kiundu gioka kurwara kana accident wathie katia wathie eke nguteithie ngwire ruo ruria rugeragirwo ni your family yes ruo ruria rugeragirwo moko-ini ma mundu ucio mutumia uyu watigana twana na ciana ucio watiga hau ona ngire kundu ndienda naigua mana momorerwo ati marathire maramomorerwo nyumba marakora ni arutwo nginya murango ni ndute nginya murango no riraruta wira ucio meini kahuti na cibo yes tondu ndime ya cibo ringi nake akora kwarite ki mathi guthitanga kwa cibo akamwe niye ngukaga kuribota cikubo tondu riu ri brother uyu wa muthuri wakwa thukuma akua ri ajagagitie muno riu ndirakorire nginya ni arokire aramomora nginya nyumba yakwa ira ndiraikaraga muthuri waku ni uriku muthuri wakwa ni wetagwo Kamau ni akuire brother yake nake ni uriku ni tumwitaga John no ri riu ringi etagwo Njenga kai muri aretwa nginya ndoi igo guti undu atoi tondu kai muri aha gwito ni murimo uria waringa haria karũĩ-inĩ ri mugunda uyu wi mwena waku urio ndaraca-inĩ kuu nikuo gwito kuu nikuo kumomore riu arokire aramomora riu ni ndirari gutugwo ikoma kuna ciana ciakwa ukugwo muthiri na gwa gukoma aca no ngucia tondu riu mathaa maya woka tene tondu riu thaa 2 cia rucini na niguo mawira me maingĩ nguaga ucoke na kuu mucii uthie unjeterere igiwe kinye thaa 9 ngukorwo ndi hau igo yo brother ya muthuri waku agwetereire kuria teku akimura ku mutingiingira ni ugicomoka ri cibonake akoya thimu Johnny
Gwero atia. Ndina kauru cibo. Ndaigua ndura momorire. Ni ndirakorete kaune kawira one touch. Auma haha na ngugeciria riu nuke guokiriki haria turatiganiriire. We maundu mothe cibo we ndirakorire ni ndinawe rita riri. Niguo. Ni ndinawe. Tugutigirira ni athama. Tugutigirira Kirero leto ni atumia athuri ao makua memoko-ini ma brother na sister ciaria matigwo rekio ni ngora atiriri thino ni kumwe ingiraga ngona tana thutha tari kuona mbere tondu gwo utibataire gukorwo ugithio kumwe imagine yes atiriri yo brother mutare mwahitania tete ni kuri undu murari na guo muru uraiga ati murari na undu muru na yo brother kwegwe cia manu wa kanitha yes ni cia manu wa kanitha no ria by the way oria by the way be andu angi mamuria ri niki kirathie na mbere negwaga wega kauga ati ni my brother by the way ri yes ona no ore tutangigitira tukiaria we my brother ni aturite yaritie is only that we dangira ndira matharau no ri uri you can imagine tari mutumia ona wona aigitwo hau araigitwo ni my brother ri none of her kids are my brothers yes hatiri ono mo ciana ciothe ri arogotete na kou hatiri ciana cia my brother by the way ona hatiri by the way even a single one on my brother yuka gukwe ni ara mention agogu used to mention that ni maheni ma ogete twana tutatu hau mundu wa kanithari ni mugwikarania na asa na ni cia mani kwanja wa kanitha na rio mutumia na kou na ni ona ni aroka nginyerio ndeto ugeta no amuthoni ni twakuiguira thano riu ri no nginya ugethe handu hangi ukamba guthie tondu ariri riu ri kulikana na John your brother your husband re na raiga ona your husband ni rauga gacia na icio ti ciake na riu ri gugithia ati by the way macikikega ya guku akarira mamutumia akarira aigua maciugo icio amenya na ndangi affordithie nie ndangi na manane kamugunda kanuthu akinyirite nuthu ire iratigarire nuthu niweyo no akinyirite akioragia mbeca cia mathiko iria iratigarire cia mathiko cieku anegerwa no mbeca cia mathiko iria iratigarite oragio kanu orakuite otumia ndororeki pandu aria agicagi mbeca ciake rukorania andu agicagi na iria ciarutwo muthenya wa mathiko ikiri na ciatigirwo your brother atiriri guthiaga atiriri reke nguonera guthiaga kaundu gakorwo ge kahuthu ni hari kamiti yes iria icaguragwo iria tongoragia maundu mariku macio na ni hakoragwo na mundu ugwitwo ciamani wa kamiti iyo you getting it yes riu ri maundu nigetha maikarira na muthuri uyu turari horo wake ni muthuri respectable tondu ni wa kanitha yes ndio kuona na niwe either brother uria mukuru kana brother uria munini wow woyo kuite ni akoragwo ni kwata kwa mtu aria ikana mtwist them na merere uri ngwiciragia atiriri my brother ri kone kwa hoteka kiria tungieka ne ati then this reke gici cia tigara ri reke ciambe cikare thini wa custody ya family yes nigetha from there to decide ni ati atugwika tondu mona kona ciana cia tondu mutumia tha ici ri ena ihoru inene muno agiriti aruta wira wega kwa nendo wa the laws ona no muigwe by them ramunegeria mbeca ici irora tondu aige kundu ariganirwo ni muyura guthia mundu na mathiko exactly ngwiciria as we are speaking yes ni ndie mundu na safest ungenegerwo mbeca iriku mbeca icio acoka riu we agathie kuririra hau ati akirwo ndu wina mbia agathie kuririra hau mutumia riu awera gwakue cicango ciake gaicango ciaku oka gwitia cio ici mbeca ire kuratia guku kwina mbeca urarutite we cia my brother ciaku ucio ni muthuri waku no umenyage ni my brother ndui wewe unaiga ni muthuri waku lakini mimi ni ndugu yake toka nitoke yes we ni kure wathire ukigirwo na kuno gituo mundu wa family no you are not more family than we are waja ndaragia ginya githungu yes akamona riu majenga mafio vio ma ugo niguo kuga na riria my husband arari gukuma uria uramuonagia uria utwendete we ndiwe ndirendete ti yue ndirendete my brother ona ni arita indo ciakwa nyingi muno
Ndiakwirite na thire ndiakona thire wako makoraga buroti ogaga family ka buroti gatari onake ma gatari onake no tukuo tu no mundu ni akiraga oguo ginya can you imagine ate mwendege ni uri your brother daradu wega oguo muno atari o haha oguo anyita ari o haha oguo koguo ti moru muno haya nawe wakorwo atiri Ngai ni aguteithĩtie you are here rĩngĩ wĩna gakari kega tũtũ twathithagio nĩ athuri tiguo nake Ngai nĩ amũrathimĩte mũno ena ngari ĩno ĩtagwo Axio anyita no ta imagine nĩ akiraga kambia kũmereria Range Rover ĩgwa ngumata akoragia akona ate ũngĩkua we ĩyo nĩ yake atiri aka process ĩyo nĩ yake yo yakirĩte ũguo arakũgaya wĩ muoyo ũtathikĩtwo ona ndũkuĩte aca na nĩ arakũgaya ndũkuĩte mũthenya ũrĩa ũngĩhutia thĩ Mara thina mokaga kuga ati ni undu wa citagwo ki kuhota guthie gicagi na guka guku Nairobi na kuria urikaraga mamba kuga ati riri mamba gwitari mutumia ona mahindo matibithanyira na mundu omwita Wanjiko tugwiciragia ati riri ni undu wa guka guku ka wendani na ucoka muranga ni undu wa mariboti ri na nurakimenya riu kuria gicagi uria kuhana ri tugwiciragia the best thing ni ngari iria KDL iyo unengere neria nayo KCC ri iyo nayo unengere my brother ni undu wa kuhota gwika ate movement ni undu wa logistics na ka ni undu wa na ihoru ri na tara arigwo ngari ni takiri arigwo ngari ni takiri amunengera sabi akaneana sabi icio ri ane guciwaga ciguaga ate ni kwari ngari ta icio ni kwari ngari ta icio ara cindo gathake nao you can imagine na ni mundu wanyu muciaranĩirwo riu kuma hau wira wake no wakuhura ciana ciaku na kuhura mutumia waku na igenyo itarathira by the way ni okakaiga in fact my brother one of the things kiria iratumiria kwena ihenya ni depression tondu mutumia wake ne andire na muthuru haria wa buciri na muthuru wa buciri ni akoretwo akimunengera inio muthenya kuria macemanagia ithuĩ tutioi my brother akimenya na onake angitikira kuhingura ngoro yake arie uma wa ngoro yake ni uria ndiroiga na kiria kirarĩire my brother ne hau akarĩra mai akehura gwa na cukai akauga athuri ndikwenda utinda haha ati uhoro wa maithori mora mbutondu we ungiaria Wanjiko ni uwi kiria kirarĩire my brother baherie crocodile tears ni tukwenda warie ma my brother ni akoretwo agicuku muno na akoretwo akiuga ciana ici ciake no kuria tu arenda kurugamirira family na athuri agetuge mundu ungiota kuruta mitugo teyo ekwa muthuri ekwa murume ni kugona area no ndaguo ni gukorwo tondu angikorwo my brother ho ni arahota guthie na nja wa kihiko ri na ni ahurite umara mari hinda iraya ni ahurite umara mari hinda iraya tondu ni njirigite kumugora tuku hari oguo marugamite na mundu cio ambuciri hari magomano-ini manjira tumaka gondu ucio open my brother ni kio my brother kiaraga my brother amaka igirirwo igenyo makai ta Jesu kindu kia mbere ciana ikambiriria kuremwo nginya ni guthie thukuru ciana riu atiri kari kuremwo ni guthie thukuru agire ko mamorero aramomorero riu mehere mathame na your brother by the way ona ngiko tidwiku aca ndani nete mwari kuma akua umagagitie kumagagia muthia by the way maumaga oro uguo no tukuo twao tondu wa riri nyumba mwake momorire nyumba ni momorete mukaruta nginya mabati na muini Kahuti na zibo ari kondu kuraigua ngithie athie kwendio ndio na ngehuragira zibo akamwira ati amonate rugano ru by the way ni ndiruwi ru ndina ruo the thing is mutumia ucio ni aratengera muno
Tondũ nĩ mahĩtia make na rũgano rũu ndĩrũrũmĩrĩire ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩ. Ndumĩte thutha mũno. What happened ni atiriri bwana munene. Ile ambayo kitu ambayo imetendeka hapa ni kwamba bwana yake wakati anakuja kufariki ni kwamba alikuwa bahali alikuwa amejenga hakuwa anastahili kujenga hapo. Na hapo ndipo alijenga amejenga kwa brother yake. So ile kitu tunasi huyo mama ni baada ya vita hii kubwa mpaka analeta huko juu. Mimi niachie ni deal na yeye to make sure hapo ambapo alikuwa amejenga ashatolewa hapo. Wanyita ajenge Mariana Vagu ajenge Mariana zaidi Ogigwa ndeto mutu atumie tondu ninyona makiaria guku karoga sabana mundu akwira ati nie ndaumire kwa muthuri wakwa akua ni brother yake ajaga agirie na ciana ciakwa kana mucucu wiho ukoragwo ku ati nyina my husband akuire nyina okire atuingatire muthenya twathiaga nginya kindu gya kura ciana ciakwa itingiona ekaona andu marega gwaka gicagi mundu urega by the way akora mundu aretha 50 by 100 kana 40 by 80 ugaceto hau hari akamae ikwona utire mundu utangienda warie ni mwana kwithema na urimu ate muranagia itina cia kahua na itina cia macani hau akagwire ona ukigwa weka mae icio itina ndugaciona aza icio itika kwatene ciana ciaku aza no akorwo ati thoguo ni arutite nginya taito akorwo o mundu ana taito yake ni amurutire no atamurutire hatuike ati mugunda ati kwanjora iguaga ati angabe anga succession ya ngandoi tega ni murathitangite gikuo ati ni murathitangite gikuo murenda kwambiria horo wa kugaya indo hindo niguo mumenya kwina ni kuri andu na ri kuri nyamu wonete muthuri wa kanitha na mukagira karigwo kari sakara mendigiri amkira na ni athia nginya umburi javani wa kanitha aka ngwire ndio by the way maundu mothe kindu kia mbere akamba getu administrator niwe wanyita kuma hau ni okohoro wa kugaya indo wanyita na tondu we no akuire ri you are not there in fact you are not included asa you are not there won't be included na mutumia ndari na mahinya asa ona ndari menya ona njira cia uhoro wa kugayania migunda ure kurathi ndangimenya tondu mutirake mwita akora hatire kindu by the way ugu agatiriri azio ni tauni reke maiganire na kamae no ko muthiri cio ndikugura agurite mathikimenya uhoro wa gutio macani muru ne ikare gwake okaigua hau nano ni brother ciaku icio ithatu kana igiri nicio ciaunana ma we nduri handu wa taro okiciana ciaku hatire handu cia taro asa cannot hatire handu cia taro no korwo wina kanyamu uraruteiruo guo thoguo agakuonia akauga kuma nginya haria ni hangania ndwe ni atigaga mugambo kuma nginya haria ni hangania we ongihitia ume baba wanyu thutha icio ciana ciaku no ngitura umarugamagia hau kumera nona itina ici ngugi tatara kimwe utare uguo guthii uguo utare itina inyanya ucoke harunge uguo utare 50 icio ni itina ngiri icio ni citu kwa mbere leo kwa mbere icio wamera ni cianyu makariga ona kuingira kuu kwenyewe kuingira muci ucio wamera ati ndi kuingira muci ucio matingiingira ati ni cianyu au ugetaga aniko na andu aruba kana baba munini kana baba mukuru te baba mukuru kana baba munini ciana icio irigagwo mundu ucio niwe kana munyamai mutumia kwa karigwo kana we kana your brother kana hu tondu nginya ni arokaga akamucerera riri urari ho ni arokaga kwanyu mugaikara thi mugakenanira mugathinja mwi hamwe mukarianira ta imagine no haha wakwira kumagia hau kuma hau ni horiga muriga goka mundu cio ni makawe ari wa kuithio mugambia nginya kumucuku Amerika kwa tijana hizo my brother yake ni aramuraga ciake omoya ko mucukua nake kana wa mucio tondu ri murarigwo kaniwe kane hu especially to family to tuona atunini uigua ati kwina iritu eri akademo kana uigua ati kwina boy igire na muiritu umwe mathina maria makoko kureke ngwire no ureke nguteithie ngwire ndugeci ati maundu ma ni ndi mambia asa ni hari ihe cia mundu etagwo Jaku wanyita cianyitanite
na ikedia mwanake wao wetagwo Joseph makanyitana by the time, imagine na ni family emwe makanyitana kwa gutira makanio na family igana atia nasa ebe konyitana and they isolate your family especially when you are gone ndio tai na mahinya mama mutumia aku ndari na hinya wakota komatori nasa matwekaga disinherited rugithemba kiu na ta imagine whoever is doing that ni mundu wanyu na ti mundu wanyu asa mundu mutaranetie githakame guciaranirwo kuria kwirwo gutiumaga mburi ona ti uria kwira gwatiriri ati no wa mutumia ngoriku inyu muria nyimamio mwitaga mutumia omwe mami ucio ndiwe no reke ngwira warikia gukua ugo menya mundu ucio nera nyotetio ni itina ciaku cia macani James Neversio Suzy Koki oh yes na mambo zamani kidogo no nega karitu kwa nekega we ayo nekega hata tara thimo ndia ciarire tuose yutam tuthie nginya gwito gataka wacoka muhiki ari ningi akagaruruka by the way nginya cabi cia ngari no uhithire tondu leo nda kuma nake ugakora ne umire yathire nayo na wetu wale kana muthiri mulata mucamania andu kandiru muko ndaguthie kwaria wakora mutakaya ni athire na ndana thindo na ngikuria aza no kuma umire toka na watoto ukamuhoria ukayathi ukamuhorera ukamuhoria kai mwiko ni nyambire gutwara ciana tena swimming kana twi birthday party twi birthday ukamuria kai mutana kejera mugithie tugwe andura uma na riu birthday no muthire ku twina guku kiria twina guku gikuyu ikara mege kuyu kwa mai agiga izuru oya mauba kana uba baridi mundu uyu hau kamwita aduthi ndio gitwarwa Edoro umerio bypass moria me okada cigana na hoine uningi ucoka inuke ne your friend tondu riu magi ukana na ciana ri mugikunda ndirakiroka mwira ukiraga your friend ati no menye ndie na matoka ya umenya no uri kinyinukia athi ukidropa ucio nage agura ndukamake mwakunda kana acoka metha-ini acoka metha iguka mwira tuthithie awe boe okangika mwewe nawe ni nyenda handu nginya ngenda ngahinga maitho ndagika 10 tu ngokira ndi sawa ngokira ndi sawa igethura inuka tene ta turakamu Ozio rako inukia no ira mora kamora ne kola do by the way let me tell you one thing ne kole mesie motoka ya no ginya savi hitho ne bara tondu ne bara tondu riu nangara wahikirie ri kwa mari atongu na menyete ngari mbere gugukira mbere yaku tondu kwa mari atongu magicoka ngai akimateithia magithina tondu ndangihuteka ni mwiteo riu ne acio na ni uraguria nyamu ino itagwo kiria eta wataka kari kau kahigo ka mirango na kiria na switch jigwa ka yakandegeta te do not push do not pull raum ne raum kana ka geta go kiria sienta sienta wina ni model ra sienta do siana sienta ke igura mirango ona andu othe we okoragwo nja no do andu kugucia kaloko ndio go kandi kwengera kanyamu not pull ni automatic hika automatic na kwa igura na automatic gucagia mirango gwe kahiguka riu ningi ukihiga ni mirango ikethera no amenya ni ukuaga andu mamari makanga makiria mama tatu akingira ugwa renda kugucia arathire ka murango wiinge ko weija agithire ena wina new mondero ya sienta wazo ukaigua ati yo iPhone ameoire ni athie kwanja tigo guo athiete nayo gicagi kwao uraina ino guo tondu guka miru mirango riu mithukie riu ni thimu wawanja
weko nie nyambire kuguthuka gicagi kuona mam na ru uragira kuya ngari yaku watigira ngari yaku haha nie ndu nona ni mucie gwithia gicagi riu ndona yo ni at least no ndona ndire ndathi nayo mucie ndu yake ni dueti iria nguru na dueti iria kwaja ya gia ya manyuo ni mo manyuo na dueti ya manyuo Ndio niwe nayo. Yes. Ayu hena cienta DK na dueti KKT no githie na. No githie na cienta. Githie guthie na cienta. Na mundu githie gwicagi kwao ri. Ona kendo no ukenda ukiganithia. Ike cienta by the way buti nene ni kuingira marigo na ngwaci. Yes. Ndike nayo na ndekue nginya ciana. Ndiguo. Yes. So niwe nayo. Na ku. Yes. Akaradi na ku by the way. Hendo ora muhurira ri. Murango mwe ni muthuku ti ari. Ukwenda kumuhora wa mirango yo. Aga hene Kariuki witå thire kå hingå ona na rä u ndä rahingä ka må rango å cio ndå rahingä ka no nä twaåtindä ka twaohana rå rigi nä cio ndeto iria arakwa ndä kahingå ra mä rango kahingå ra mä ena erä rä nä ndä arakwä ra atä no mohetwo na rå rigi Kariuki wao rä athire kå hingå ndakå menyaga nä automatic nä aå guthå kä ire andå må ndå wa gä cagi na hinya naneterera na hä ndä nä ciana cigwä kaga atä a cikumaga kå ingå ragia ciana nä gå kena å mweri wohetwo na kä na rå rigi agoka nä agå coka acoka ugagetha mundu ugwitwo Mwangi wa waya agucokanĩrie mũrango yakora ha muthuri ha no tugurire mota njeru mota nĩ bia cigana mota ndioneka no reke turie kuria Samas keturie ugakihurira kerwa ri mota yo ri muthuri mota ya mũrango ucio renda 14,000 na magana ndio atire cia wira Ore uri ndagioire ngari yake na ni watuire thiana o gicagi tutagurite eno ni arathiaga na yake gicagi na duet wala ndirie nyoka ni wetha ngure cienta oya ro ni rongerera muri andu a indo nguru na ngari igiri nguru itakinyitie ciringi 700 cieri ituranĩirwo Azumeni oire ino irahurire mita na ria thukia ki mota ni thuku agicoka murango ohetwo na kiria na rurigi ohetwo na gitambaya gia cati itarurirwo na ku gicagi ni ambiriria gugucina riu riu kuma hau reke guteithie ngwire iyo ngari gacabi yayo sabi kavomerie ono githie ku iko muko omenye mundu amenyere kuhutagia indo ciake aithe ngari yaku ndiri hau watu guthie handu ngari eno ndakwira uthiage na eno ndukanahutie wane mathi na kanitha ndewe ndugithia otiga gotoro mogerire tene mami oya maragocana kwa JJ ikuo mari kwa maraina gukena na kugoca inda riria mure na niwe mahindi matana kura maricoka 8 kana 7 na he handu kwenda kuthuka thainya na nuthu matiracoka 8 macoka 10 Toro marigera kuru makari raji na gitara ciana swimming na ciana maricoka 10 riu ndio gike atia no wendu etio kenete aguo erutanirie aguo erutanirie waturaira andu mako jump start re ngari hiko ciothe mwathi handu na athuri ukamera no ina jumper yako jump start nyoka kana wakona ndio ukoragwo nacio kwe ngari utangithindo ngigurira kirauga ino ngamigura ino ngambendio roguo na betiri ino ina mathina roguo ndigigura betiri tondu kirete ngagari ati ndihuraga asa wokira ruciri niguo yendaga kuja mustatu tondu niteraraga ikionga betiri utuku ndingihura kiroko aza nimujabu stati mwena nyina aciana no oimira uguo ambia guthie nayo ri yo ndiri na mbara uru ni umitige ihinda iraya ikindu kiongaga betiri kuu thiini ru uraturaga uguo wera mundu ukamwira ino athiri undu tanganja ino ngamendio ro uguo no kamera no gathie kugura betiri ni ndingigurira ona ndukigura betiri no ngondo ukigura nene muno ukigura kabetiri ndikagutiria ndiakue kumendia
Kako komiedia. Kamiedia ukagura zienda. Nale mabaire yo kamiedia. Nyoka yaku kamerika 350. 5. Yes. Ukogera magana mana nigyo rali namo. Wacho ukasema mwagi. Yes. Awikia kanyamu. Ukamira na gari ya mita. Yes. Iwe itakuwa sienta. Yes. Etiguo. Gari na space. Yes. Gari gihora ngija biashara ya matatu. Gari njeru. Nditi gari njeru. Ndo ukiona. Yes. Iko mundu ngikuhutia. Asa. Mama nake ri. Na mwiro wake ri. Akoya nyamu. Athie gicagi akona. No thira akwira ni athie. Kwa moro. No ndanakwira ni ngari ri kwathie nayo. Ona ti akora igwa na ti moro. Ti akora ihu. Kora igwa gwakira ihako. Athari wa hakiria. Haha keno haria karigo-ini. Hau. Yes. Ni nio makomborithĩtie karaba hau. Gĩtiguo. Nĩwe ũciathi gũkua marigu. Na indo iria ingĩ. Ĩgĩcoka rĩ. Mũrango wetu na mũkwa. Mũrango na nĩ ngwĩrĩte mũrango ũgetagĩrĩra ũkahingũra na batoni rĩ. Gũthire atĩa? Rĩrĩ. Mũthuri wanjĩria akĩcera atĩrĩrĩ. Na kaũndũ gakora niĩ nĩkangorete hĩndĩ ĩmwe. Mutumia ri ena akari gake nditiguo ena akari gake no riu ri mithire yake na kuria ringi ahunguraga ri wenda ri ru asa ni makorogiconi-ini na maiga-ini kuria guothetwo ni athiaga mutumia ni athiaga no ngari ni ringagwo sambo na guku rungu tondu na we ni wotwaraga garage no ni guthagwo sambo na guku ki rungu na guku rungu wajeria kijira atirite mutumia ongire hindi imwe akimwira atiriri ngari ino ina kanegene na ndaigua nie tari gukuma tawa-ini no agakwira negenera na kanegene bani anyita muthuri agithia akihura akigua ni ma ina kanegene agita makanika oka akimwira atiriri reke tutige maundu maingi nie thauti yo ni ndimiui kwa hinda iraya iyo ni ngari noku no gwetigetie gukua akimwira ati akimwira ni noku noku ino wina ma bio ni noku uci akimwira riu ri ono tutira tukimitwara ngereci makanika niguo amwirie tiratira tugithie nayo ngereci ino tukurutanirio haha muci wanyita riria yoirwo ri itono nginya kio iguru ri yo iguru ri agita muthuri agithie kurora akiona sabuni tari ngudi ya mihurite na guku gakaingira ku thiini nita kundu mutumia atengeretio ni miti akaithia maiga iguru agĩkwĩre rĩu bombori nĩagĩthambire harĩa ikaraga ngari nĩgakĩhũra kĩrĩa ũiro yambatagia kanini mũno nyamũ nĩ wĩnokere rĩu ta imagine atĩrĩ na atumia nĩ bani mutumia nĩagũthiĩ na kuu by the way ngari na ndamenye ũndũ eka by the way ndũĩ nginya matimenyaga tarĩu no ũmũrie ta rĩu okorwo ngari yaku nĩrĩ ĩkoragwo yambagĩrĩria na P igoka R igoka N na D wikoragwo na S ndithiguo umuri S no ni akuga atia akora ni ra ndimbe to ndimbe huthagira ni ndame huthira ni ndakekeragia ni huthagira D na la P ahora no yes ora ni aroga ngari ekire P magia tiku ya kurete ona ti theru by the way ri ngai ta imagine ndi ndona ni hari karuri ga ka plus ta maka ndi ndona na ka minus itaranagiria kino wa koria ero ni athire na cienta kuje kwetukia service kari kwetukia service we oraria kwetukia service ero wirigite kuhurithia muthuri wa kana guku maiga mamekire marekiritwo guku barabara-ini no yakiria ya guthie keno oiga tu twakiria kugayania barabara tu twakugayania bara yokire ndari na ritho na bumper eja na ndo ni third party ameoiraga third party ni uria mena ng'aragu oria bamba ngiro ni ngiri 28 bamba jeru ni ngiri 28 akiuria itawa akiona leo ni ngiri 40 yoga ngiri 68 akimeiga hau akimeiga hau ni
ole mathina maratu eri umekama maguta okendia ndire githio gwetari na mbamba na itawa ukamekame maguta we tondu riu ri ndire ngima na ngari hano wona ndure bia ici aza ni wike ate kwamba gweterera na rethire ahurithanio nako yes na ndanahurithania kiendaga ndwe meguoya niwe ungemera kumenya meguoya urokorwo thutha wa makiumira junction wone uri hari arengagira tari kurenga ndure ba uikia mutwe guo acuthie kurio ne kana arona wega acuthagio acuthie mwena wako na nduthi ri oko akamwira acuthetio huri nduthi ri kinyire nduthi ni kinyire agacoka akarora mwena wako na gwikiria akirora akihugura mwena uyu akona nduthi ri oko kariu ndingi agatigana nayo na ndio wewe thutha wake ndora mwikira mathabu yes yake guthiite nduthi ahituka ri ningi ukona ndi arora mwena wa right akona ngari ukite akona kirori kiria gitagwo tata giukite ari au akoiga itha igima ndio utaraiwo ni wira Junction ine kana reko ne ringiriro andu ngari ciuka ingira especially ringita matatu tukaga igitonyagira hau yes ni atisho ni imwe ni arugama iyo tukaga ingithate ndaraire akirie iyo tukaga ingithate iyo ai arokagia ngari ciaku dueti yake koragwo icojo wathi ukoroga ndiri handu iri denti yake rikona denti tu scratch tu hapa na pale ri kungisa no yaku amenyita oguo ri ira yundu no cio niwe waikirie ukiiga gwaku no kimwinira rwimbo rwega muno rwitagwo Susi Koki kimwira ndakuria ti itheru riria twacemanirie agikora ndukanaringe wendo witũ itherũ kumbe okari na kindu atathukagia kũguo na hĩndĩ ĩrĩgĩte kwĩgeria na nduthi eni kaigua akwĩra atĩ ai nduthi twakĩrĩ na nduthi marĩ na nduthi to baba warĩ mwarimũ nĩ marĩ na skuta kwao mũciĩ ĩno mũndũ aingĩragia magũrũ haha ukona enywa iguru nduthi ya mũndũ wa kĩrĩa wa gasi ana gutwarithia uthumia haku na wewe metigirite kaigua ora thi na ni nduthi ya hatagia kurugama inya woziche karuma tamatoka ndiko ile cia kuhura ri cia kuhura nyingi cia kuhura aza huraga yakura niguo huragwo na maguru no ici ingi ni cia kamukiria ni cia ignition nyamwe karuma tamatoka yes akwira ai no ndwarithetie muno nduthi no thiete muno nao ate kanyina wa John ai no thiete nao muno yakenywa iguru kaigua akiroka rigwo nako agakura uguo ri ona gicuka giake ukona ndi akura hanini uguo ukaigua igatiriri no ino ndaigua ina hinya gukira karia kari gaitu ino no irunde mundu ila wa John ukarigwo kumwira atia ukaga wa kumwira utumia kuregeria gutwarithia nduthi mwena ake muthii na niene na nduwi ndari kindu atathukagia kirurumaga wa John tauma nduthi nayo ndugathukie gwire athia magombe bani na ngwirite mundu muthuri murata wakwa agurite Range Rover ino itagwo Sport ega muno ikaraga Memburi njaga muno kagura Range Rover njaga muno by the way isi woiguaga iria ciitagwo Sport ndu aciona neighbor wake ri akigura Probox inu mutumia ucio turagaragia uhoro wa Probox uria irangi mwe ya neighbor kaya mane maragurire ngari thaka ai Amurume na Range Rover ĩrĩa Probox magana matano rĩrĩa ciĩragwo mũndũ atiragĩrio rĩthiti yes nake hĩndĩ ĩyo ena ngari mũkũikũ ya milioni 4 akamenya Probox yake no ĩgũre Probox Range Rover yake no ĩgũre Probox 8 yes amutumia ndaratambũra aca ndaratambũra ona lemeragwo mationaga indo iria nene aratambũra kari atĩ kagemetio mũno kena marangi
Yathire rangi wa white. Gari rangi wa white kana silver. Rata ndarona value. Uragurire Range Rover ya rangi wa red. Mutune. Wagurire rangi mutune. Na neighbor nake ena gakari kangirini. Kari kega karangi uri endaga. Kaburu karia gacambiriru. Oga sky blue. Ekwenako. A bluebirds. Abata ginya ngoro maiguru gacudi. Ai na ruwe. Moragie ruge. Gikari uragurire kinene kia wira uriku. Atika mugiraguri gakari ta kwa my neighbor. Ara mugie. Ojo kimenyita ri. Kore kijamanyuaga. Ni. Yes. Akora by the way, ara nyitirira kiria citagwo ndui. Ara nyitirira release stairs. Agikuruka. Ni uri aritwo. Na ni your wife. Yes. Ano aritonya na no konwe wina yaku. Mekunywana magirls. Atonya gari. Oida gari yaku maguthiaga bash. Meguthiaga bash. Kuma na bash. Mariga Robertson Winery. Mekuringaga. Na magilbes. No azio. Garoria ni koinoka. Tikane koinoka. Askoto hapa na magirls. Wacha nikwambie hata sasa. Wacha nikwambie sasa wewe unafikiria mimi nimelewa. Mimi sijalewa. Na kwani unakunywa nini leo? Aigoroka. Ikikinya muci ndiri bamba ya mbere na ya thutha. Arugire andu kamukuru-ini hako kamukuru murugaga. Ni bamba ya mbere na ya thutha. Ni tatathia. Cia itagurirwo imoraro gotana guku. Ginya namba plate. Agakinya. Niko hikicirwo ni nduthi. Ni ng'ombe cia Maathai. Kai utuko. Ng'ombe cia Maathai gukiraga haria marurui. Mbere ni ruhia. Sasa tunaweza enda hapo, pengine tutapata namba plate hapo. Na we muthenya ndio kuwa andu kuma koguo we nyumba atira nyumba githakia ciana akera ko intoxicated amutaka ya wangu a milioni 4 ni gwena guo niguo aruta nginya bumpers. Yes. Ni mucomo ku nginya bumper no ni agikinya ni akinya athi kumana na riu ri ugukimenya ati wi wiki na ni wakinyua wothe nigetha ki wakinywa njohi yothe kwani kwa nakunywa peke yangu situkua tunakunywa na magirls wa ndo ni muriu akorora wewe Baba Tom sasa ngine unakuanga na makelele tamu Egewa aigalirori wewe kwanza acha nikupatie story. Mahali tulikuwa hii au mama hawa mama sina kuambia sina wale wa Kikuyu hawataki mchezo. Hawataki mchezo, wako na mabizna. Kama kuna huyu mmoja by the way nimesikia anaitwa Liz. Huyo by the way ako na bizna kubwa Gikomba, video la tari nonsense. Agiria aligo oye gari yakwa athi anywe uguo wothe oketare pampa ona namba plate no isi ole rako no kama musene okwende thita imako na nyona ki ora iwaki Engelea gari rato monene gari koragia nie na do gram da komenya kana ni ndaguthwo kana ndina an accident na we orona gari ya guthwo no nie nduratinda na komenya kana ndaguthwo nie ke ubera agorio go ke ubera Pero mato enogo komete jago ke kirangu avisa gara ba nino kaguse ai ba ko nino kahora me de tanto kageria gucoka nomo Asante sana.
etagwo Chege wa Wiri no raiga irumi twana rumo na maundu maria mange moru muno atwana rongorerio macio mothe Ngai etikire gutwandikira marua mangi nigetha matharie macio ma mbere no cio kiri horo wama nigetha ona macio moru mothe mariganire exactly oh yes Atau yoka muthenya ungi muthenya 27 we are bidding goodbye. Yes no rucio tu kesho peke yake kuma ututithia mweri 29 na mweri 31 nituruga magira mweri 28 kwamba gwicokaniriria ona mweri naguo ni ugaga humuke uyu yes ono akohumuka ukarenga nduku ithatu exactly ukahumuka ni nao maundu magatengera gutengera atakiri undu ungi na mureke ngwire thina uria ukuo ngiraundi na thina ni muingi by the way tariu ndiraragwo he muthuri na guku murangora ari gutaha mai na mutumia wake mathaga handu irima mai no waguo guthii irima thiini na no waguo guthii nja ni muthuri tu ngibata yo ikorwo irima thiini riu ari mutumia urari irima tulia koraga ati ne karima tondu mai gutikire na mai maingi tulia tutagio kidogo tibiano wala tibiano ingira tonya ni daina ina moko muthi yes itonda kirigita gukura kanyamu yake mwireke atia atonye ari we athi atahirire ni akumunengereria na mukurukitie na ndo abudia rikando Kondo leo kore ya thiri turia twehondo ngitahie na ndo ngitahie riu no ikoroke tahie na uthie na njagi uthia na njagi kana keihuri ugataho gingiraga ha kamutungine na kainda ataithagia augo mari marogo tugitora imo gikagatia ugitahagira ugikiraga uguo niguo kurari by the way na kuru mutumia no arari na kou kwina bara tukinya mwiri ani urete thina muno tondu uguo tiguo nduire witu tondu ona riri ihura riri araihurire ri ndo ara muthuri abatie ri muthuri akinya haria iguru ri ndo ura marekanire na ndo maraiteka riu ningira haruruka tatu mai ndo muthuri ura ndagwerithia muka Oyo, odora ndagwerithia muko. Atumia ndi aringi muno atumia aria mekuo nowadays. Atumia aria mekuo ri. Ndugeciria ati tariu ati nyina ngari mungithigana ati ndia gusurvive. Aca. Ni hindi angiagira. Yes. Ni hindi ukikora ona nduramumenya. Ni agire mukorogo agaikara wega akakeruha kweruha. Ukuga ati mai matikunywa na mwena irima hau. Aca. Mutumia aragwera ngandike ndo ujikurukie. Na agaikuruka. Arumite tozi. Ngala mukozi ungetweka ale muraikagira akigira ndori umuthana no nginya kimio agikuoe wi ndo thiini no ana guku nginya no kuicagini ndi marima ni mekaga ati makahwa mahwa ri ndureke ni marikagio rekeo ni ndi ndona baithe muhithuritaga wira ucio wakwea ni araikurukio uigwa goka kwira ati riaku ni ria fiti cigana ukamwira riri twenjete ni rina ndatigite ri 118 hau niho riarugameire ukaigwa kwira atiriri 118 tiritithiete muno no ndirikinyie magana meri yes na magana meri ni arejagwo ni ndo ndobori uigwa atirathi no kamacini tungigura gakorwo geke gakakuhura rira rikaingira kuria thiini ndigagikwire kuo ri guikia miramba ndiri nginya na mayo nayo ni urakumihite amenya uria arauga yeah she knows what she's talking about yes ana muthia riu ati nakuria icagini ati ugi ati mai ati matiko nyuo ati tondu muthuri ndarenda guikuruka irima ona to muthuri urakora mutumia agikurukio ni ihi ciake mutikalekererio ore kire githiururukagio akinyete ndo iguru ena ihi ciake inya muciwe na kiria kiu gioko giki githiaga ogu riu amera riu maikurukie pole maikurukie kahora akora ihi cigathite kwigatha o maikurukia muthenda ngiambata athuri mere mirwo muno
Ayo kwa angehota guthi gutahirira tumae tikene okirara okara no muthu kwanyu kiro ciaku na cienyi na ngari tigana ini aca mukomba gwithima kiro ukamenya ati uria muthu no uraikuruka ni no ngikora mutumia muthuri igana ngiragari ucoke muikuruke oje na ngikuru aza ukora mutumia yaikuruka na mutumia akega na Joyce wa mama Joyce wa mama no araharuruka thio ikuruka na njagi ucio no akimwikuruke na guoko kumwe na haruka na njagi na ndo aikarie thi aikara ikathande ku aikaiuria mutungi akamuthire ikarite hau thi arajua kiraiko amuragia wawangoi niguo kota yuria urajua ndio gutoro matonini ndio kama gwatoni ahia ndoro ugaratia utahia ndoro umenya makoragwo maguru meku thiini mutoro-ini mutoro-ini ucio yes mena toci undu ndarona gutikwega no mbura nä tårakä mwihoko yahota kura ona kwä icigo imwe iraura irakå gwitå nä kå raurire kwanyu nä kå raurire gwitå nä kå raurire ira mbura njega kana nä rarindire rå kångå no ä no ya kå rinda rå kångå tondå ndå mbura njega nä kuga atä nä kä rä na maria nä mbura ä na maria no nä rakä rinda kånyuo nä tä ri wega tä ri wå iganie nä getha ona å kä one nginya rami-inä kwambia gå kå ra nyeki gå tirä å ndå ta å cio no gakå rinda rå kångå nä guo tå gå gete hihi ahota gå thiä ona mbere nä gå kiura hihi å thå kä te må no mbaithe gaturu karathiä kwä wa må tago-inä thä inä ta kå gå rå ka å igä re gaturu må tego agathiä hau akona handå hena kä raä athiä kwä wa riwa hau the suicide mission of course and that is exactly what is happening kwoguo twina mathina maingi by the way no especially mathina ma mai tondu andu aria me kianda ri mai matiramona aca mai matiramona undu wothe wi ngurumo ri gucamaria na mai na harakorwo he haritu tondu raigua ni gutahirirwo muno na kuria rugongo na ringi ugakorwo na andu ni uria manyihite ruwi ri makamba kuhingiriria akorwo ni design ndironire hana uguo ri na ndireguira rubinga cio na kuo ri mundu aratuikaniria tari weru na nui Joyce itie tukikaga ndagerire hana ndirona thaga no ri hana ndiramaka ndita ikindu ri ti kwega bai nä å teithia no nayo nä yure na kiure ya kimera mbura tukwenda kå handä na tå gethe nä getha mbei ya må tu na matige kwarä ria ngari igå rå Zamania na bei supermarket. Nenge, go. Mutu we moikoro no ti horo wa Photoshop. Kila mahali. Ate mutu we ko ne watathiete supermarket. Wathi wakora. Ogwo kuonete Twitter-inĩ tiguo. Kalo matugire ndo Photoshop. Ukiuragia mundu igo nginya ne urerirwo niku urendio guo. Athi ko kwale tu that. Mutu ina goro. Tu that. Mundu agithukomete ciringi 600 kibarua gia uma mwako ri. Ucoke ukora gutire mai yua wife no uraingira irima. Mutu naguo niguo cio. Umenye icio ni ng'ombe andu mendetie ng'ombe gatigarite kamwe. Kana kararia miramba kakigocaga ngai. Ugigathikiriria ni kuigua ngina rwimbo rwitagwo ni wikite magegania rwa Samirungu cikiota gutari ati ni thie ndio thie ndirathinjwo iretoi na aguri na ukaigua na kuona mbara tondu aguri na mundu arokaga kwira aragurwa kuringana na uria arenda tio arenda aragura tabanga mutweku wibanga mutweku na niwo thaithanaga no guthaithana wakakimuria riu ri wakiwa ciringi kenda kotagikinya kenda na thumuni ndo ni banga mutweku ni uria kohana na ndo cio ne ru muno by the way broker cia ng'ombe we acio ni mwaku agwetera kuraihu acio matienda kaitha agurire ng'ombe yakwa maguragira 20 meo kwa kugurira niki thea ndamigurite mukoro utiramagania magura kanura taraniria na iria ririo nyuite kuma ng'ombe-inĩ iyo nike moka makwekera makwiraga atiriri magura wero na ng'ombe no inene no reke tuguteithie ngwire atiriri ng'ombe no ndiri yagwo rua aca kindu kia mbere ndiri yagwo indo cia nda ni kindu gia keri kira kiri curio mukawa-ini ni ng'ombe yo yenyewe etari nginya mutwe netari muting'oe na twamirora kuringana uria hana ri ng'ombe no itwaire wega itwete kilo nyingi no itwaire kilo 56 na reka mathabu reke tukugurire wega turakugurira o kilo na ciringi 200 ni ukuya 10
Taru kwarite oguo. Ngo majikire mathagu macio matiragura ng'ombe maragura kilo. Mbagura kilo. Makwira. Akwira ng'ombe no wetara. Ujere ugendia mbia icio niki. Acio ni oru. Wenda irio go ni tondu wenda ya gukama iria. Ithuĩ tũrathi gũthĩnja. Ithuĩ twathi ona ndũngĩmĩkora hwaĩ-inĩ. Aca. Watwenderia thaa ici. Tondũ ithuĩ tũtingĩreka handũ ĩkũrĩa. Ĩni. Tũtinathiĩ kũrĩithia. Aca. Tingĩreka handũ ĩkũrĩa. Koguo ĩrathiĩ ĩnyuĩtwo kahiũ. Ĩkanera ũketio gĩthĩnjĩro the following morning. Ũguo nĩguo gũthiaga. Macigũraga tawa especially tarĩu kwĩna kĩangazi ũguo. Aha. Ici iragwo cia Maathai. Nĩ kũrĩ andũ ogĩ mũno. Ici ũrona ikĩgwo. Maathai manene na kũnegena. Agoka agathi agaciona nake kũndũ abangĩte kũrĩa arathiĩ gũcitwara. Akĩrĩ na mũcere wa kuma kĩrĩa Pakistan. Aca wa kuma Mwea. Mahuti macio ma mũcere. Nĩ mahuti ma mũcere. Kweri. Kũnaga yoetwo. Aca yo macio nĩ mahuti ma mũcere. Ajire ng'ombe ndiongagĩrĩrwo naki. Atĩrĩrĩ kuongerera ona akĩrĩ gũtetea nĩ energy ya gũthĩa na kũrĩa. Ng'ombe ĩkĩongerera kĩndũ hapo. Ng'ombe makũiga ng'ombe alive. Ĩkorwo ĩkĩ. Muoyo. Muoyo nĩ vitamini ma muoyo. Akorwo ena macio. Athi akora Maathai. Ng'ombe iria hĩnju wega mũno. Acigũra 10,000. Ta 10. Wagũra ng'ombe ya Maathai 10,000 koragũra ũkamĩkia atĩa? Athari 7,000. Igua ndegũthiĩ ndegwĩka atĩ agaciĩrorera ikĩgwo. Akagũra ng'ombe 10 kana 20. Akagũra 50. Ĩndĩ akagũra ndegwa 50. Kambia kũnorithia. Kũrĩ andũ maumĩraga na kĩangaci gĩkĩ. Okĩonaga ũguo. Kĩangaci wega tũmaumĩre tondũ rĩ kuma hau rĩ ng'ombe wagũra ciringi 7,000 rĩ. Ũyũka gũikara wega harĩa mbura ĩrĩambĩrĩria kuurĩra rĩ. No anyita. Tondũ mbura yambia kuura nacio ng'ombe nĩ ciaga rĩ. Gĩtiguo. Ciake akaringaga ũkaigua yo agũrĩte 7,000 after mĩeri 3 mĩeri 4 rĩ. Ng'ombe aramĩgũtha 80. 80. Ena ng'ombe 50 aragũrĩte 350. Koguo we nake agakorwo ena storage njega ya mahuti. Ni nyumu kaigaga andũ nĩ ndĩkĩrĩa mahoyaga Illuminati. Agĩkorwo arutĩte mbeca icio ciothe kũ. Yacenjirie nginya ngari. Na ici akemuca. Ũmwĩraga andũ. Amundu nĩ gũcora. Ndĩronire na mũthuri ũmwe ndĩronire ekĩte ũguo na gũkũ mwena Kajiado. Ena kũndũ athondekete rĩu ng'ondu na ndũrũme na kĩ ciothe rĩ. Na ng'ombe icio rĩ aracigũra mathi magaciga kũu. Ukaigua rĩu nĩ mabangĩte nginya tondũ mena borehole nginya mahuti mao mararĩma kũu. Iciendaga ũguo. Iciendaga ũkagũra cheap and you wait now. Nĩ ta kũgũra shares. Buy and wait. Ta kũgũra shares. Don't wait and buy. Ta kũgũra mĩgũnda. Kũgũra hĩndĩ ĩrĩa thogora wĩ thĩ. Ũgacoka ũgeterera rĩrĩa ũgwĩka atĩa? Ũkwendia. Rĩrĩa ũgũkĩendia. Tondũ rĩu rĩ mahinda maya arĩmi nĩ magiĩkĩte mũno. Especially na kĩndũ gĩtagwo foda. Irio cia ng'ombe cia kũhe mahiũ. Andũ nĩ magiĩkĩte mũno makĩria. Wakora ng'ombe nyingĩ andũ nĩ marĩkĩte kũ dispose. Tondũ especially okorwo ũrarĩithia ng'ombe iria twĩtaga cia freshian na ndũĩrĩ. Heavy feeder rĩ. Icio itiendaga itherũ. Aca. Yes. Ici tenda mũcetho mũthuri. Tondũ tiĩrĩ ũrĩithia atĩ nĩ ũcemania na kamũramba na hau wamĩtwarĩra. Atĩrĩrĩ ng'ombe ĩyo wana mũno. Ũngĩruta tarũ ũngĩeheria okorwo ĩrĩaga grams 100 cia cumbĩ. Thĩinĩ wa ikama. Weherio mĩhe 50. Ĩkarenga iria na ĩkarenga rita ĩmwe. Haya okorwo nĩ wanyihanyihia concentrate. Ĩkanyihanyihia kilo 2. Okorwo ndĩrahũna wĩroragĩra mũkamo guo mwenje ũgĩcoka na thĩinĩ. Nĩ wonaga ũgĩcoka. Mũndũ acoka kũgũrĩra iria rĩu ciringi 27. Iria ciringi 27. Agĩkwĩra gogoce Ngai. Mũndũ ndĩongereire mũragũrĩrwo na ngara ciringi 48. Nĩ rĩũkĩte. Ngai nĩ agũteithia nĩ rĩkwambatĩra. Tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩbataire gũkorwo na goro mũno. Ona kũrĩa Meru makĩgũraga na 55. Ĩtagwo Mount Kenya. They buy at 55. Yes. No kũrĩa gũkũ tondũ Agĩkũyũ nĩ andũ atunyani rĩ. Na Mũgĩkũyũ nĩ wona rĩu Mũgĩkũyũ ũrĩa akoragwo ahana rĩ. Ndĩrona marahũria kamũcaina karakĩta kwendia indo na bei ya hwaĩ-inĩ. Karahingire. Kongĩte kwendia indo na bei ya hwaĩ-inĩ ndemengo.
Athikĩrĩria wega ũkaigua ũcio no mathabu areka haha mũndũ ũrĩa mũimbie ho thĩna wake rĩ akare gũthiĩ kwĩyanĩka mũno na ndarĩ kĩndũ arahe arĩa mamũgetheire na nĩ arauga kĩrĩa arona yambĩrĩirie ũkamwĩkĩra mathabu manarua ũcio ona to bahati atĩ muoyo anake itũkorwo nĩ maramenyete ũguo nĩguo aroya rĩ angĩrohetio hau atĩ kuohio hau atarĩ gũthiĩ gwĩtia kĩrĩa gĩkĩao makĩmera ithuĩ tũhĩtũkagĩra biacara ciothe tũkĩaga kanyamu tũraigua we ũrarĩa na gĩciko rĩrĩa rĩangĩ mararĩa makĩyaga moko kasese ya milioni 20 mũthenya ũmwe rĩ milioni 20 mũndũ ũcio gũkũhũrwo romude yanĩkaga ũguo we mũno auga hũrwo mũno angĩragua kire na gũkũ ũguo ũgĩtuĩka ũrathondeka mbeca ta icio no amenya Kenya bũrũri ũrĩa ũkoragwo hana na ndũrĩ na mũndũ mũracĩa nake matingĩtĩkĩra aca ndũgeciria atĩ mbarĩre yothe hau atĩ nĩ yakũrũĩra atĩ mũndũ wa nyama kĩmanga na mũndũ wa aca nĩ mũndũ he mũndũ ũngĩ ũingĩria mũtwe hau nĩ nda cia andũ ti mũndũ wa nyama kĩmora atĩ ũratũmire atĩ mbara cingĩhe Kenya ĩno nĩ kũrĩ andũ twĩtaga high maintenance kana thake nao they are high maintenance, don't joke with them. And so they are washing. They are washing from the periphery. Makaigweti milioni 20 per day. Sio nathondeka. Ngithondeka vaindo na ithano kana igĩrĩ rĩ. Nathondeka 20. Twĩgũkũ na ng'aragu na ndũra contribute kiti ya ng'aragu. Na contribute kiti ya ng'aragu. Ndio andũ mũndũ wa nyama kĩmarokĩra. Aza. Sawa, thank you.